I want a house with ikiwa na choo ndani ya kukunia kama vile mnakunangia na bibi yako huko ndani. Nigo ndamwirire athakete akagwa agikenjera macio mothe ni akuhingia. No mani atiriri nyumba ĩno tinjike wiring cia thitima. Nyumba ĩno kioro kiria ndereirwo ni rutu ati ni gigwakwo kiumio nja gutire kiratuikire gigwakwo kimbabu ati hurwo nyamu kuu cairwo ndio rimwe na ni ngiraga ngakimuhurira ngamuria riu mwangirire ndikahande mboco kuria kigo gigwakwo riu niwona mboco ni ingiaria na kigo gitikire giakwo onjetereire ni kiria riu ngakirigwo atiriri ni ruto takirutire mbia cia gwakithia kana ni atia gwagithire na no nyende agikinyirwo ni riboti akimenye kigo tigiake ng'ombe ti njoku nyumba ti ndiku tinjike wiring ni ndigaru guthondeka kioro thiini ni ndigaru tikio gikitie maratathi maria anga mathimiti na ngondo tairo ni wana haria ciaigirwo iria tene icio igekirwo guku ndithambagire mwiri guku handu ha kumia kuoga ati ndithambagire mwiri nie ndirenda handu ha kumiaga ku ati ndithambagire mwiri nie ngwenda kumiaga kioro guku ndikwenda ati ngethamba mwiri riu nie ndingukwira kioro we muiga tukirwo kuria ni Mr. William Ruto kioro giakwo nyumba thiini riu kioro ri gutire ndamugua ndauga noguo ndaria mande mbere ya Ngai na ndingihenania tondu ona Ngugi wa Karanja ni akionera na ni akiona uria kuhana na ni akiona uria guikarite maundu mothe ni mega nyumba ni njake wega no na ni hake rangi wa UDA as a UDA member me myself kiria gitigarite no wiring ya thiini na kioro kigwakwo na ng'ombe kurehwo kwina nguo uhaririria muthenya ucio ngigoreirwo ni Angela from America yeah 7,000 Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ninjitwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu ni mwihoko wakwa ni thitina mbokoro subscribe thiini wa Ngugi wa Karanja YouTube channel na subscribe ni free subscribe hau uguo nigetha tuthina mbere kureherera uhoro na njira yerekereire nie ndi mwega maundu makwa mothe mesaba hihi ni ndenda gucokina thutha nguririkanie mieri igano na mithuru nitwakorwo tugitungana na cucu wa Gikandu angi bamwitaga cucu wa Ruto angi bamwita cucu wa Gikandu ni tondu wa gukorwo muharini wa mbere gukorwo na vibes mautwika ati ni cucu rahota kwaria maundu digitally na maundu make mothe mageithi na mbeko magicenjia ihere cucu wa Gikandu twahoire Ngai ateithie nigetha akorwo agiakirwo nyumba na kohota kuririkana nguririkanie ni ati kuma kanyumba-ini ka ndoro nigetha atuike wa guka akirwo nyumba na kohota gukorwo kirora thutha bitu ni ona hena nyumba thaka ho ikoretwo igiakwo ni tukumenya horo wayo thutha wa gukorwo agicerera deputy president nigetha makorwo makianiri nake na akimwira ni ekumuhe nyumba na akimwira ni akamwakira kiro ne gutari macio me mothe na niho ndagucokia nathu nigetha tumenye atiriri kuma hindi yo twekire rugano ruru ri muturire wa cucu ri ucenjetie na njira hana atia muturire wa cucu ri urorete nako indo icio ciothe riirwo ri ni agire nacio hihi matanya make ri ni mariku no turo wake ri hihi uguthie na kuriku macio no matuma tukorwo tukiomana nawe nigetha tukorwo tukiaria macio me mothe nigetha gutigirira ati maundu mothe ni mathi na mbere gukorwo makigacira na magikinyanira na tukithia na mbere acio marahurira thimu nigetha tutigane nao cucu how are you? I'm quite fine, although I am sick. You are sick? I am sick, but today I am quite well. Pole sana. Where are you sick? The body is just troubling me, but I don't know why. Have you gone to the hospital? I have gone to the hospital, high blood pressure 240. Lakini daktari alinipatia madawa ya kukunywa. Sasa naendelea kukunywa hiyo madawa. So the blood pressure was very high. Atu yagithire high ni tondu wake. Ni ndio ndingemenya gitumi. Tondu ona ndioi na nejuge ona toyo tondu mwiri wakirio no irari akunyitithia stroke mwena uyu. Tondu ona guoko guku ndihotaga kuoya na iguru guo. No riu ni njega tondu no guoko gutigitwo haha na haha gugitura riu
ndaugĩte rũciũ kana no thiĩ thibitarĩ gwakĩrorwo no Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ gũtirĩ kũndũ ngũthiĩ ndingĩthiĩ kũndũ ndirakua ndirakua na ihenya Ngai ndangĩtĩkĩra nguo itarĩ ndakoma kanyũmba gaka I'm not dying kinya rĩrĩa ngakoma kanyũmba kare so mahoya maitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ ũkũhona nĩ ngũhona ũguo mwega wa mwĩrĩ nĩ gũgũcokerera nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũkenera ũtũũro waku ta mbere nĩgetha maica maku mathiĩ na mbere na gũcenjia back then nĩkĩ tũcoke thutha twa harĩa twambĩrĩirie cucu twĩre atĩrĩrĩ hihi twatũngana nawe rita rĩa mbere nĩkĩ tuge things have really changed but nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ hihi nĩ twatigire nĩ wathiĩ kwa deputy president na ũgĩthiĩ na kwĩrĩra maũndũ ngũrani amba ũtũtarĩrie ũgeithie mwĩroreri harĩa na gĩthũngũ nĩgetha amenye nĩ cucu wa Gĩkandu mwĩroreri wakwa niĩ nĩ niĩ ũiguaga ngĩtwo cucu wa Gĩkandu kana cucu wa Ruto no ũma nĩ atĩ nĩma nĩ ndathire kwa deputy president na agĩkĩnjĩrĩra tũmabataro tũingĩ mũno agĩkĩnjĩra ndĩmĩaga kĩoro thĩinĩ ta ũrĩa amĩaga mena mũtumia wake akĩnjĩrĩra nyũmba thaka na nĩ mũrakĩona ĩkĩrĩ njake haha akĩnjĩrĩra ng'ombe igĩrĩ ĩmwe ĩna ihu na ĩrĩa ĩngĩ ĩgĩkamagwo iria ona rĩu ndikĩũĩ ũrĩa gwathire tondũ ndĩkĩndĩra hau gũcucu nĩgetha ndĩrenda tũthiĩ na mũtaratara nĩgetha ũratwĩrora atũkorwo akĩmenya ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere so wathiĩ kwa deputy president nĩ werĩirwo nyũmba nĩ werĩirwo ng'ombe nĩ werĩirwo nĩkĩ kĩngĩ kĩoro gĩa kũmĩaga nyũmba mĩage kĩoro nyũmba thĩinĩ nĩgũtheka ũratheka na kanua gake agwaka nyũmba thaka oteo rĩu ndĩrenda ya kĩoro thĩinĩ na ngĩmwĩra I want a house with ikiwa na choo ndani ya kukunia kama vile mnakunangia na bibi yako huko ndani nĩguo ndamwĩrire athekete akagwa agĩkĩnjĩra macio mothe nĩ ekũhingia rĩu nĩkĩ rĩu tũke rĩu thutha wa gũthiĩ kwa deputy president no kiuma kũu ũguo hihi nĩ wonete maũndũ maku magĩcenjia reke twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ nyũmba ĩkinyĩte kũ nyũmba reke njuge kuma rĩrĩa yakĩambĩrĩirio rĩ nĩ njake gwakwa nĩ kĩrĩ njake na rĩu ti ndĩku tondũ thitima ti ndambithie wiring ti njĩke kĩoro ti gĩake thĩinĩ kĩratuĩka ndĩrerirwo ngagĩgwakwo mbabu gĩtigwakwo kĩoro although tikĩo gĩkeno gĩakwa tondũ tiguo ndakĩrirwo nĩ Mr. William Ruto augire ekũnjakĩra nyũmba ĩna kĩoro thĩinĩ na kĩenjerwo irima nyamũ kũrĩa kĩoro kĩrĩitagĩrĩra agĩcoka rĩu nyũmba nĩ gĩtigarĩte kũu nĩ wona ona mbabu ĩyo ndĩrĩ yekĩrwo nginya tairũ nĩ igĩtigarĩte mĩrango ya thĩinĩ nĩ wona ti mĩhandĩrĩre ndikĩũĩ rĩrĩa kahandĩrĩrwo niĩ tondũ ndikĩũĩ no gweterera njikaraga njetereire tondũ rĩu ona andũ mangire kũngia makĩnjũragia kanyũmba ĩno ĩkahingũrwo rĩ nginya ona niĩ ngagĩtuĩka stranded ngoria ngakĩmĩingĩra rĩ to gũgĩtwarwo nĩ kĩhoma gĩkĩ itamĩonete aca nĩtũĩ andũ arĩa marakorwo makĩrũmbũiya ũhoro ũcio rĩ nĩ megũkorwo makĩrorera na nĩ njũĩ nĩ megũkorwo update makũmenyithia harĩa ĩkinyĩte hihi matikwĩraga matanya mao na marabanga gwĩka hihi matigũtaragĩria niĩ matinjĩraga tondũ ta rĩu ũrĩa ũgĩtũmagwo ũkĩakĩrore nyũmba ĩno rĩ rĩmwe na nĩ ngiraga ngakĩmũhũrĩra ngamũria rĩu mwangĩrĩire ndikahande mboco kũrĩa kiugũ gĩgwakwo rĩu nĩ wona mboco nĩ ingĩarĩa na kiugũ gĩtikĩrĩ gĩakwo o njetereire nĩ kĩrĩa rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ Ruto ũtakĩrutire mbia cia gwakithia kana nĩ atĩa gwagĩthire na no nyende agĩkinyĩrwo nĩ riboti akĩmenye kiugũ ti gĩake ng'ombe ti njũku nyũmba ti ndĩku ti njĩke wiring nĩ ndigaru gũthondekwo kĩoro thĩinĩ nĩ ndigaru gwĩkĩrwo thitima ũguo maũndũ macio mothe tairũ cia mbabu irĩ hau cia kĩoro thĩinĩ itirĩ ciekĩrwo irĩ kũu nyũmba na ndikĩmenyaga ũrĩa gwathire na mbere tondũ ona mĩrango ndĩkĩrĩ mĩkĩre hihi ona kiuria nĩ atĩrĩrĩ ũyũ nyũmba ti ndĩku nacio ng'ombe waiga nacio itiũkĩte na ng'ombe ona ndirĩ ndaciona ona nĩcio iramakia mũno ngakĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ Ruto akĩnjĩrĩire ng'ombe na ndarahe nĩguo ni no Ruto nĩ njũĩ Ngai ndangĩtĩkĩra arege kũhe ng'ombe no arĩhe kana igĩkorwo ndikĩũĩ ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere tondũ ndiũĩ niĩ ndakĩrwo ndigie ha gwaka kiugũ rĩ ithe ndiagĩtigirie ndĩrakĩona harĩa hatirĩ irio no ũguo hatigirwo kĩbege na mbaũ ngĩhana ta twatũrithia cia gũgĩaka kiugũ ina gũkũ nyunjurĩ kagoto ke harĩa mũthanga wĩ harĩa kiugũ gĩtirĩ gĩakwo ngakĩrigwo what went on
what went wrong? Tukioka riri andu aria marakorwo makirutwo wira ucio ni megũkorwo magikinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ na mamenye no ũrathiĩ na mbere ũkorwo ũgĩeterera makorwo magĩkũhingĩria matanya mao, na nĩ njũĩ nĩ andũ ega tondũ nawe hihi kana matanya maku ma gũsupport deputy president marĩ oho? Niĩ deputy president na ti kwĩyugithia. Do you still support him? I am still supporting him na tũgatigithanio nake nĩ gĩkuo. Ona he hĩndĩ ndĩrandĩkĩire mũndũ message magĩthiĩ ciama ici marathiĩ cia UDA maraga kũnjĩta nĩkĩ. I must be there. Why are you not being called? I don't know why. And I want to be with them. I am the supporter of the DP. Nĩkĩ kĩragiria manjĩte? Can you speak to them? They know that you can do, you can be able to do campaigns. Eroreri akwa arĩa mũranyona rĩ. Marĩria gĩthũngũ nĩgetha mamenye no hote. Please, why are you not calling me when you are going to the DPA? Rĩrĩa mũrathi kwa DP rĩ, UDA mũgĩthi ciama rĩ, nĩkĩ niĩ mũgĩthurana ndiagĩthurirwo na rĩ nduĩke member of the UDA? Why not? Na nĩguo ndutire wĩra wa Mr. William Ruto, nĩguo ndĩmwĩkĩire campaign na ngũthiĩ na mbere kũmĩka na kanua gaka gakwa. Ona mwaga kũnjĩta kwa UDA, me I am going still to continue campaigning for our DP. Na nĩndĩretĩkia na manangona na kinyi atĩ ucio ni wokaingĩrwo na message ni WhatsApp ni ndĩrandĩkĩrwo nĩ andũ makauga congratulations source. Ũguo rauga nĩguo gũgũthiĩ na mbere na nĩ wonete kabere ona ũkĩaria nĩ wonete nĩ waikĩtie maitho kabere ũkona ũrĩa gũgaikara. Tũtigũkĩaria ũhoro wa kĩrĩa tondũ kũu nĩ tũkĩehereire twetereire maumĩrĩra Ũhoro wa BBI we nĩ kana nĩ twarĩtie ũhoro wa BBI Wanjikũ nĩ areretĩkĩra BBI. Wanjikũ ndarĩ aramĩtĩkĩra na tũtikwaria wayo tondũ nĩ wakĩigua kũrĩo na igoti-inĩ nĩ yakĩregirwo ona tũgĩetereire tondũ no tũrakĩigua nĩ maragĩthitanga tweterere what next. No ũma nĩ atĩ mende kana mage kwenda gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. I'm double sure frantically speaking gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Ithuĩ tũgũthio na ona ko nĩ merago rĩ matiga gũtinda magĩthĩnia. Ruto athurirwo bila kupingwa. Already he is inside. Na nĩ ndĩrenda rĩrĩa akaingĩra kuo ona niĩ akanjĩta kũu mũthenya ũmwe nyone nyũmba ĩyo maingĩraga ũrĩa ĩhana. Ndĩtuĩte mũndũ wa kĩrĩa ndĩtuĩte ta MP kũu rĩu hĩndĩ ĩyo. Nĩ gĩtiorora kĩbũĩ. Rĩu ndĩ matingĩgĩthura ndikĩrĩ mbia rĩ. Ruto angĩingĩra ndakanjĩta anyingĩrie kũu nyone ũrĩa kũhana. Atau kĩndũ no tuĩke MCA. Kana auga you are nominated MCA. Marakiuga andũ arĩa barathurwo no nginya bakobera ndigiri. Rĩu niĩ ndigiri ndikĩrĩ thĩna wakwa ũrokĩra hau no Ngai no arĩũka na nĩ ũyona kũrĩ ũtarĩ na ndigiri mũgĩ agakĩria njano. Hihi we nĩ ona mũndũ no nginya athurwo na ndigiri, we nĩ support ũhoro ũcio? Niĩ ndingĩ support ũguo tondũ rĩrĩ ũgĩ ũkoragwo mbere ya hinya na nĩ ũiguaga ona mũndũ ũtarĩ mũthomu nĩ atongaga wĩciragia na nĩ amenyaga gũtara mbia wĩciragia amenyaga nĩkĩ nĩ roho kũheo thamiri kuma igũrũ kwa Ngai akarekerio kĩũndũ kũrĩ ona ũtarĩ wakinya thukuru na wamũigua akĩaria gĩthũngũ ũkarigwo mũndũ ũcio athomeire niĩ ndĩ na mwe njũĩ waragia gĩthũngũ na ndarĩ akinya thukuru ya mũndũ ngakĩrigwo. Hihi cũcũ nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ hau gũkinyĩte. Hihi matanya maku nĩ marĩkũ hihi na ũhoro wĩgiĩ nyũmba ĩno na ũhoro wa ũtũũro waku? Niĩ rĩu ũhoro wĩgiĩ nyũmba ĩno rĩ no ndĩhoire Ngai ĩkĩrĩkio na mũthenya wayo wa kũhingũrwo gĩkinye tondũ ona arĩa othe mokaga no ndĩmeraga ona no nyende deputy president agĩtuĩke ũmwe ũrĩa ũgoka kũhingũra nyũmba ĩno kana mũrata wake ũyũ MP witũ Ndĩndĩ Nyoro tondũ nake Ndĩndĩ ndakĩrĩ o witũ no ũcio nake ũcio tũtirarekia no agũithirio nĩ andũ angĩ no ti ithuĩ. Niĩ hakwa andũ ground maraiga atĩ ũhoro wa Ndĩndĩ Nyoro andũ ground nĩ njega no ma nĩ atĩrĩrĩ nake Ndĩndĩ nĩ ekwendeciria kĩrĩ andũ arĩa enao thĩinĩ wa obici yake matikae gũtuĩka nĩo magatũma agwe na gũkũ tondũ ta rĩu nĩ ũrona maĩ maya tũrerĩte twĩkĩrĩrwo gũkũ andũ 10 ndiũ kana Ndĩndĩ nĩ akĩheanire mbeca cia maĩ macio magĩkĩrwo kana ndaheanire tondũ andũ 10 no niĩ ndekĩrĩirwo maĩ acio angĩ mageretie kũhũra thimũ makahũra thimũ makerwo aca Ndĩndĩ nĩ campaign ekaga. No waigire ũguo kana thiĩ kũmũgweta marĩ atiga kũgwetwo nĩ amenye na ngoro tondũ nĩ ahĩtirie mũno tondũ nĩ njĩra ĩmwe ya kwenda kũhũra mũhecimiwa witũ na tondũ aramũhũra arĩ o thĩinĩ wa gwake
ario kuri ari na aramuhura tuhu tondu one ona ngera mwambararia iguru riu ithuĩ niĩ ndĩ cocire nĩ niĩ ndĩratuĩka wa kwĩra andũ na kuonithia andũ na kũmonia njĩra na kũmera wega wa mũndũ ũcio na ngamera atĩrĩrĩ ndĩ mbeca cia maĩ arutire tene maĩ nĩ gwĩkĩrĩrwo matekĩrĩirwo no mbeca ndĩ nĩ aheani na nĩ ma I am quite sure ndĩ mbeca icio nĩ aheanire cia gwĩkĩra maĩ maya ai no nginya ũcio ndathakaga ũcio ndarĩ itherũ mbeca nĩ aheanire nĩ ageria gũtuĩria atĩrĩrĩ ndĩ maĩ macio maregete gwĩkĩrwo nĩkĩ matumia acio akũrũ 10 acio atanjire maregete gwĩkĩrwo nĩkĩ we akinyĩrwo nĩ riboti ĩno piũ ndĩ amenye maĩ marĩa eranĩire atumia 10 agĩkandu tiga niĩ ndekĩrĩirwo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ wona maĩ mahũra thimũ kũrĩa makĩhũraga tondũ no makĩginyanaga rĩ ona moka kũnjũria haha kaĩ gwathire atĩa coci kamera mũtihũre thimũ kana mũthiĩ obici kwa mũhecimiwa mũmenye nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ niĩ tondũ ndiũĩ no harĩ ũmwe wahũrire thimũ ndĩ hau ngĩiguĩrwo he ndĩ nĩ campaign ekaga rĩu rĩ mũndũ ũcio rĩ wa mbere enda kũhũra MP witũ na nĩkĩo no nyende MP akinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ na njĩte niĩ gwake obici ndĩmũhe mawaitha mothe I'm going to tell him each and everything so no wende kũmũ advice no nyende tũikare thĩ nake ndĩmũ advice na ndĩmũhe mataro ohĩge ta nyamũ ya thĩ amenye gũkũ nĩ ithuĩ kĩrĩa gũkũ rithabu na angĩaga mũndũ ũramũ advice etereire atongoria arĩ harĩa aikĩtie kũrĩa igũrũ acio no mamũhũre kana mamũikie mbere Mr. Ndĩndĩ Nyoro nĩ ndĩragwĩciria mũno na nĩ ndĩraigua ndĩ so shameful ngĩigua atĩ ũkĩhũrwo atĩ we hĩndĩ ĩrĩa waugire nĩ ũgwĩkĩrĩra atumia 10 maĩ atĩ we thimũ ciahũrwo ũratuĩka we nĩ campaign wekaga atĩ atumia acio matigwĩkĩrĩrwo niĩ nĩ ndagĩkĩrĩirwo by the way no niĩ ndekĩrĩirwo hihi ndikĩũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩgĩtũmire njĩkĩrĩrwo acio angĩ 10 atumia kendarĩ na amwe makĩrengwo njigua matuĩkĩte megwĩkĩrĩrwo atatũ angagana rĩ tagwathire atĩa na nĩ njũĩ we Mr. Ndĩndĩ Nyoro mbeca nĩ ũheanĩte cia maĩ macio mekĩrwo o ta ũrĩa ũheanage wĩra thukuru wĩra ũrutwo na ũkarutwo ta rĩu thukuru nĩ gwĩkĩra tairũ na nowe waheanire mawaitha gũke gwĩkĩrwo rĩu kũu tairũ irĩ kuo itakĩo itigarĩire ha kana gũthiĩte atĩa niĩ njũĩ nĩ gwĩkĩre okay niĩ hau ndikwenda gũkomenti tondũ nĩ abstain gũkomenti nĩ tondũ we ndũgakomenti no niĩ ndĩraria what is in my heart na ũrĩa ground ĩikarĩte niĩ ndingĩenda andũ matuĩke ma kũgũithia mũhecimiwa Ndĩndĩ Nyoro aca ndingĩtĩkĩra tondũ rĩu obici ĩyo yake aikare akĩmĩthuthuragia akamenya ĩikaire atĩa no ũngĩtwara ũhoro ũru no ũngĩtwara ũhoro wega tondũ nĩ mũĩ kũrĩa obici ndoĩ no ithuĩ na gũkũ nĩ tũĩ maũndũ ũrĩa mara okay thank you Shosho rĩu tũthiĩte oro wega nĩ tũracokia ngatho cia mwanya na waige matanya maku no wende tũke tũhingũre nyũmba ĩno na ng'ombe ciaku ciũke na hihi maũndũ maku mathiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩra na magĩkinyanĩra hihi ndenda warĩrie andũ arĩa mafans maku arĩa makwĩroragĩra hihi andũ arĩa makwendete andũ arĩa makenagio nĩ tondũ waku na andũ arĩa othe maiguaga makenio nĩwe reke ndĩmere atĩrĩrĩ niĩ andũ akwa haya thank you Shosho natuthiĩte oro wega ona kũringana na ũmwe kaũndũ kamwe ndĩrona nĩ atĩ ndĩrakĩona wĩ mjanja mũno ĩno nyũmba ithe mũtihagĩte rangi wa UDA ĩhakĩtwo rangi wa UDA nĩ rĩrĩ na nĩkĩo ndĩrarakara nĩ UDA this is UDA color I am a UDA damu na nĩkĩo ndĩraigua thĩna na ngaigua ngoro yakwa ruo andũ a UDA magĩthiĩ kũrĩa marathiĩ ngaga gwĩtwo why not me as a member of UDA ngorwo ngĩmenya UDA rĩ ĩracirĩrwo atĩa ĩrathiĩ na mbere atĩa UDA tondũ ndĩ wa UDA if you can be given an opportunity to come and register people here I can register them you can do it I can do it and put them in my phone do you think you can be able to campaign for Ruto I am ready to campaign for him are you a good campaigner I am a very good campaigner I am not speaking try to convince people to I am speaking the truth discerning the devil I can be a very good campaigner of Mr. Ruto and that is why the house is of UDA I am of UDA why not me be called where UDAs are going
Are you registered as a member? I am registered as a member, and I was sent to find so many people, and he said it to one of us to connect in the phone. Why not me? To correct all those names and put them in my phone. So you want a job in UDA? I am a UDA member. So you want a job? And I want a job to UDA. I want that job of UDA campaigners. I am one of them, and I needed to go with them. I needed to go with them. Why are you not? Why are they not calling me? Dokana irera karagita hunyo. Uwagi ate kahunyo kikare agatinge hota gweka maundu. I'm very clever enough. So maybe Mariga we mukundu ngihota gweka campaign. I am old but very clever enough. And I can do a lot. And I can do better than them. Nigeketa campaign yekareka ekathira. Okay, thank you so much. Nejo andũ a UDA buhe cucu wĩra. Nĩ mahe wĩra. Na no ũrĩthia campaign. Ona ũngĩgĩtuĩka MC. Yeah, I can be an MC of the campaigns. Gathi ngaria ngahingũra mĩcemanio. Yes. Gauga tũrathiĩ tũreka. Sache arĩndĩ. Ũguo kaũndũ ta kau ũguo. Hey, kora gĩthaka. Ndingĩtuĩka charity. You can become a charity. No, ko charity ũrĩa mũthure kwa UDA. He can't talk like me. Okay. Thank you. How do you go tidĩrĩra? Rĩu twari horo wĩgie nyũmba na gwatuĩka nyũmba ti ndĩku. Na nĩ njũĩ na arata akwa nĩ andũ arĩa tũrerorera shows nĩ ngwenda rĩu tũhingũre ngoro nĩgetha tũkorwo tũkĩmũteithĩrĩria. Nyũmba no akĩigua ndĩkĩrĩrarĩka nĩ gũkĩrĩka. Nĩ njũĩ matanya maitũ ũrĩa tũgĩka nĩ tũkũgeria gũkinyĩra mheshimiwa nĩgetha tũmũrie harĩa kinyĩte na nĩ njũĩ nĩ egũtwĩra nĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. No shows nĩ arabatara furnitures, nĩ arabatara itanda, nĩ arabatara TV, nĩ arabatara kamera. TV ona nĩ ndarĩirwo nĩ Ruto augire that house ngĩingĩra ĩgekĩrwo TV screen ĩrĩa nene. Ũguo nĩguo aririe na kanua gake ndĩ akĩiguaga na kanua gake. Na arĩa othe maikarĩte hau makĩrwo nyũmba ĩyo yarĩka ĩkanekĩrwo TV ĩrĩa nene. Ti gaka kanini kĩrĩa kĩnene. Na ti mĩario yakwa, ĩyo nĩ mĩario ya mũheshimiwa DP Ruto. Okay, thank you. Nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra cũcũ na tũkĩmũsupport na njĩra nene, twĩtĩkĩre gũkorwo tũkĩmũteithĩrĩria na njĩra nene nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩmenya furnitures iria ciho. Nĩ tũkũgeria gũtigĩrĩra nĩ twahota gũkinyĩra gũ connect na cũcũ na ũkorwo ũkĩmũteithia na ũteithio waku na tũkorwo tũkĩrora furnitures iria cingĩkorwo cigĩteithĩrĩria gũkorwo atĩ nyũmba ĩno nĩ yagacia na yatuĩka ya gũkinyanĩra. Can you speak to them? I am speaking to each and everybody who is listening me. Niĩ ndĩna thĩna na ti wa nguo tondũ andũ meciragia ndathiĩ kwa Ruto rĩ maũndũ nĩ magĩrĩire. Andũ meciragia ndathiĩ kwa Ruto rĩ heagwo mbeca nĩ Ruto. Gũtirĩ niĩ mũthenya ũrĩa ndathire kwa Ruto tũkĩonana na akĩnjĩrĩra nyũmba na ng'ombe hau noho twatiganĩire na tũtirĩ twacoka gũkĩonana rĩngĩ. Ona ndikĩrĩ message ingĩhota kũmwandĩkĩra tondũ ndikĩrĩ namba ciake cia thimũ. Na korwo ngĩrĩ namba no ngĩandĩke. No njũrie andũ a wendi mwega. Mũndũ wothe wa wendi mwega. Nyũmba nĩ mekĩrĩ njake na ĩkahakwo rangi wa UDA tondũ ngĩrĩ UDA damu. No ma nĩ atĩrĩrĩ nyũmba ĩno ti njĩke wiring cia thitima. Nyũmba ĩno kĩoro kĩrĩa nderĩirwo nĩ Ruto atĩ nĩ gĩgwakwo kiumio nja gũtirĩ. Kĩratuĩkire gĩgwakwo kĩmbabu atĩ hũrwo nyamũ kũu Cairo ndĩyogagĩre kũu. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Na niĩ wendi wakwa warĩ wa kĩoro tondũ mũndũ nĩ akũraga akaremwo nĩ kuma nja. Ũgakĩingĩra kanyũmba gaku ũgathiĩ kĩoro na ũgaita tũmaĩ. Rĩu kũu guothe ti kũrĩku. Wiring ti njĩke, thitima ti nyingĩrie. Rĩu ceiling ciakĩrirwo kametha-inĩ tu na ciatuĩkĩte ciĩkĩrwo rumu ciothe. Ceiling irwo karumu ka metha. Nĩigwĩkĩrwo. Kũu kũngĩ gũtirĩ ona imwe ndĩcicurĩtie gũkũ ngĩrigagwo atĩrĩrĩ ciagĩtigaragio ciake. Nĩwegũka gwĩkĩra cũcũ nĩwegũka gwĩkĩra. Rĩu nĩ ndĩrehoya atĩrĩrĩ mũndũ wothe wa wendi mwega rĩ nyũmba ĩyo gũtirĩ hĩndĩ ngakĩingĩra ngome ndwona harĩa ngomaga tũmĩrĩngĩti githĩ ndwanatuona tũrĩa ndĩhumbagĩra no nyende kamũrĩngĩti kega gatanda kega gakwa gatanda ka mũirĩtu ũyũ wakwa tũmĩrĩngĩti twega tũtĩmbũ twega kakabati kega Kaworo unit ĩno nĩ nyũmba ya Kaworo unit TV ĩgakĩigĩrĩrwo kũ nĩ ndĩgakĩigĩrĩrwo harĩa igũrũ. Rĩu tũmaũndũ tuothe mũndũ nyũmba ta ĩrĩa kũingĩrio
tari ngĩa bomu ino ri tuikarire to niwe kirigo wakwa i ndware nyumba ĩrĩa tona gĩconoko kĩu tahũra mbica ĩyo no mĩrute tũgĩtwara kabomu gaka baherengerera namba yaku nĩgetha kũrĩa bangi namba yakwa ya thimũ makĩmĩũĩ andũ rĩu namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 257 095 no ũrĩa ũngĩigua ndegũtũma na namba ya thimũ nĩ ndĩgatiru namba no getĩkaga niĩ gatiĩtĩkaga mũndũ ũngĩ kandĩkĩtwo 57 76 23 9 atĩ 57 76 23 9 ĩgwĩtĩka Margaret Njambi Mwangi. Ona ũrĩa ũngĩikia thimũ-inĩ yakwa kanyamũ 0718 257 095 rĩtwa rĩgũka Margaret Njambi Mwangi. Icio nĩcio namba yakwa nĩ ĩyo. Mũndũ ũtarĩ namba nĩ mũici. Niĩ ndikĩiyaga, niĩ ndĩnũmagĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you so much, asante sana. Hii ũngĩenda gũkorwo rĩngĩ nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩhe shows kĩndũ rĩngĩ no wae kũmũtũmĩra mbeca na ũkorwo ũrenda kũmũhe ta gĩtĩ, nĩũrenda kũmũhe ta gĩtanda, ũngĩaria na ithuĩ nĩ tũkũhota kũmũkinyĩria gĩtanda kĩu ũguo nĩgetha tũhote kũbanga mĩbango ya ũrĩa gĩtanda kĩu gĩgũthiĩ na mbere gĩkĩmũkinyĩra. Namba ya cũcũ nĩwe ũngĩenda kũmũtũmĩra ũteithio, no angĩkorwo no wĩkĩre donation in kind nĩguo ĩtagwo, rĩngĩ nĩ ũkwenda kũmũhe gĩtanda, nĩ ũkwenda kũmũhe gĩtĩ, na nĩ ũkwenda kũmũhe kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa tũngĩbata gũbangana nawe ũrĩa gĩtĩ kĩu gĩkũmũkinyĩra gũkũ, no ũtwarĩrie ithuĩ Ngũgĩ wa Karanja MC na kĩndũ kĩu nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ gĩakinyĩra cũcũ na njĩra ĩrĩa yerekereire. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno, tũthiĩ tũkone nyũmba harĩa ĩkinyĩte, tuone maũndũ harĩa mathiĩte na mbere. Rĩu rĩ nyũmba rĩu tiwe ĩno rĩu kanyũmba nĩ wagĩkona nĩko gaka na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũka mwena ũguo nĩgetha tũkĩoneke ũguo nĩ mworio wa video. Tũgĩkĩingĩra kũrĩa kanyũmba-inĩ ka UDA member. Are you a UDA member? I am a UDA member. Can you see this is UDA member? Nĩguo ni ndĩrona nĩkĩ ũnyitĩte hau maikoroboni ĩno akĩrĩ maikoroboni, ti maikoroboni. Yaani ũthomete nginya ũgatuĩka video. This is a microphone. You are serious? I'm serious. Can you go to studio and be able to report as a I presenter? can do each and everything. You can do something. Don't you see me? I am a very good comedian. And a presenter. A presenter. A very good comedian. Ũyũ takĩnihojagia ũkũnjũria kĩũria takĩmũnjũria. Rĩu nyenda gũkũria atĩrĩrĩ, ũrega kũnjĩta nĩkĩ niĩ nduĩke ngũrũmagĩrĩre kũrĩa ũrathiĩ nĩgetha tũgĩkage tũbituko nawe ũgakenaga. Ona kĩhenjo nduonaga mathiaga na andũ ake. Ũrega kũnjĩta nĩkĩ tũthiĩ. MC. I can do. No hote kũrũgama nawe ũguo ndĩrarũgama itekũigua thoni ngeremo nĩ kwĩka kĩndũ gĩtagwo MC. No hote kũ MC. Yes, I can. You can. Kotonire hĩndĩ ndetĩtwo kũrĩa nĩ ũrĩa nĩ Mr. Kenyanya ndwonire. And you went there. Rĩu ndenda rĩu kĩoro ndwagĩakirwo rĩu watũtĩra kĩoro kĩana atĩa. Kĩoro ndendaga gĩa kũmĩa ngiumaga itekuma nja. No rĩu kĩoro rĩ tahũrai mbica na mũmĩrute kĩoro gĩatuĩkire gĩtikumio nja atĩ gĩgũtuo babu ndĩyogagĩre kũu thĩinĩ. Kĩoro kĩara atĩa? Kĩoro gĩakwo kũu bakũri ĩkĩrwo kũu nyũmba mĩagĩra bakũri. Bakũri iria cika ngamĩa kũu ngamĩa kũu na ngaita maĩ tondũ maĩ makĩrĩ haha no ona to ngĩkĩrĩra gatangi harĩa igũrũ karehage maĩ kũu thĩinĩ kawagĩthaka nĩtũthiĩ kawagĩcheza wanjĩria harĩ kĩo rĩkagĩra haha rĩu ti Ngũgĩ wa Karanja rĩrĩa ũkarĩ tũrĩikaraga atĩ ta mũikare tũtĩ tondũ nĩ tũkũheo tũtirĩgĩikaraga ũguo na Ngũgĩ wa Karanja tũkĩaria na rĩu ũguo tũikarĩte nĩ nduona nĩ hega nyũmba na nĩ njake wega kĩrĩa tigĩtie nĩ kĩoro kwaga kũndutĩra nja na kwaga kũthondekera kũu nyũmba thitima ũrĩa ciagĩrĩire. Nĩmegũthondeka. Magagĩthondeka tũrĩa andũ ega nĩtũkwĩka nĩmegũthondeka. Nĩgũgĩthondekwo nĩgetha andũ magĩũke mabiririinde tene nĩ tene. Ũngĩenda mabasi moka mũthenya wa kũhingũra nyũmba. Aingĩ majority winners maranjũria cũcũ nyũmba ĩkahingũrwo rĩ, cũcũ nyũmba ĩkahingũrwo rĩ. Majority winners arĩa marenda kũhingũrwo kwa nyũmba mamenye rĩ. Nĩ aingĩ mũno nginya andũ me mũrĩmoni. Mareĩta Angera ona ngĩgũrĩirwo nguo nĩ mũndũ wĩ mũrĩmo ya gũgekĩra mũthenya wa kũhingũra nyũmba wĩtagwo Angera. Ĩkaĩ mũndũ maku maikarĩte waragia na andũ me Rũraya? Waragia nao atĩa? Gĩkũyũ akĩrĩa Gĩkũyũ ya Gĩthũngũ na rĩmwe makanjĩra atĩ mũndũ augaga hello you are welcome
You are welcome. Atĩrĩ nderwo guo you are welcome. Thomithagio nĩ Angela. Nĩ Angela. Andũ akwa arĩa mũrĩmo ũrĩa akinya ni Angela ni Davis andũ aingĩ othe a Charles nao inyuothe andũ mũrĩmo ũrĩa diaspora media kũrĩa mũrĩmo marĩa me Germany England na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ mwakĩigua rĩu no ndĩragĩkaya mũtũrĩre wa nyũmba ĩno nĩgetha ĩkĩrĩke nĩgetha mũthenya wa kũhingũrwo rĩ wagĩkinya mũgĩũke mũhingũre na nguo nĩguo Angela ngũrĩire tene tondũ yatuĩkĩte kũhingũrwo mweri wa gatandatũ nguo ndikĩigĩte nyũmba nginya mũthenya ũcio ũgagĩkinya kwĩna nguo ũharĩrĩria mũthenya ũcio ngĩgũrĩire nĩ Angela from America yeah 7,000 haya yũkĩrĩ tuone kũrĩ guo rĩ gũkũ rĩu nĩ kurora gũthaka rĩu gũkũ nĩ gũthaka it's a beautiful house but ceiling irio haha haha metha-inĩ na gũkũ gũtirĩ nĩ megũthondeka ona gũkũ gwa toro gũtirĩ na kĩoro nĩ wakĩona nĩkĩo gĩkĩ kĩrarĩka gĩkĩ tikĩo gĩikĩtio maratathi marĩa anga mathimiti na ngondũ tairũ nĩ wana harĩa ciaigirwo iria tene icio igekĩrwo gũkũ ndĩthambagĩre mwĩrĩ gũkũ handũ ha kuoga atĩ ndĩthambagĩre mwĩrĩ niĩ ndĩrenda handũ ha kũmĩaga kuo atĩ ndĩthambagĩre mwĩrĩ niĩ ngwenda kũmĩaga kĩoro gũkũ ndikwenda atĩ ngethamba mwĩrĩ ngwenda kũmĩa ta ũrĩa rĩu twanjĩrire mĩage kĩoro nĩguo rĩu twaugire ni rĩu twaugire atĩrĩrĩ kĩoro gĩthondeko kĩega piũ mĩage kũu nyũmba thĩinĩ na nĩgetha nyamũ ya gũgĩitĩrĩra ndĩgũgĩakwo na harĩa kĩanda rĩu rĩ niĩ ndiũĩ nĩkĩĩ kĩrarĩa ndũgĩthiĩre ndĩndĩ nyũmba ĩno ti ndĩku rĩngwaria nake ĩni ũmwĩre rĩu rĩ kaĩ kũrathiĩ atĩa niĩ ona nĩndĩramaka nĩ wona ceiringi gũkũ gũtirĩ gwĩkĩrĩtwo metha-inĩ tu kũu kũngĩ guothe gũtirĩ no mĩkurura ya thitima tarora mĩkurura nĩ mĩkurura ya thitima rĩu niĩ ndĩndĩ ngũkwĩra ũũ kĩoro wĩ mũiga tũkĩrwo kũrĩa nĩ Mr. William Ruto kĩoro gĩakwo nyũmba thĩinĩ rĩu kĩoro rĩ gũtirĩ nderirwo gĩgwĩkĩrwo nyamũ tairũ atĩ ndĩogagĩre kuo oguo ndĩraka campaign yaku rĩ nawe ũkorwo nawe ũkĩndora na maitho matha nĩ tondũ rĩu kĩoro we wĩ mũiga Mr. Ruto augire gĩakwo kĩoro kĩa nyũmba nĩgetha ndakũra rĩ ngonaga handũ ha kuma ha gũthiĩ kahinda ndakirwo ndĩ toro ngoka ngauma ngathiĩ kahinda ngacoka ngagĩa kĩburaci rĩu rĩ nĩ ndagũthaitha Mr. Ndĩndĩ MP witũ nĩ njũĩ wa matha maingĩ na wĩra ũrĩa tũrutĩire gũkũ nĩ ũronekana na nĩ wĩra mwega na wa magegania ona wĩra ũtangĩrĩkanĩka na nĩ ndĩrakwĩhoya nyũmba ĩno ũmĩbuate ũmenye nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ ĩtarĩ kĩrĩrarĩka tondũ rĩu harĩa gĩtigarĩte rĩ to wayaringi to ceiringi ici cia tũrumu tũtũ twerĩ to kĩoro gwĩkĩrwo na kĩrutwo nja to ng'ombe kũrehwo tondũ itikĩrĩ iragĩũka na rĩu rĩ ndũkĩrore na maitho matha ndĩndĩ ndĩrenda gũkĩregetha rĩrĩ tarora mĩrango harĩa nĩkwagĩra cũcũ ĩyo mĩrango rangi ũkĩrĩ mũhake nĩ mwega ũndũ ũmwe tũĩ nĩ atĩrĩrĩ Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro nĩ mũndũ mwega mũno na nĩ Ndĩndĩ nĩ wa bata na nĩ mũndũ wa nguvu nĩ tũkwenda na nĩ njũĩ ona ũcio ũrabanga ũhoro ũcio nĩ egũbanga ũhoro nake nĩgetha atuĩke wa gũka ndĩrenda gũke haha tũrĩkie show ũkĩtũrĩkĩrie show haha mũtangathi nĩ niĩ mũtangathi rĩu tũrĩkĩrie show ndangathe matangazo manyu rugama hau gũrũ tuone nĩ ũkũ interviewaga rĩkia show thikĩrĩria show harĩa mũthikĩrĩria wakwa nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia ũgĩkũyũ ona imwe cia gĩthũngũ tondũ nginya gĩthũngũ nĩ ngĩũĩ no ma nĩ atĩ ũguo mũgua ndauga noguo ndaria ma ndĩ mbere ya Ngai na ndingĩhenania tondũ ona Ngũgĩ wa Karanja nĩ akĩyonera na nĩ akĩona ũrĩa kũhana na nĩ akĩona ũrĩa gũikarĩte maũndũ mothe nĩ mega nyũmba nĩ njake wega no na nĩ hake rangi wa UDA as a UDA member me myself kĩrĩa gĩtigarĩte no wayaringi ya thĩinĩ na kĩoro kĩgwakwo na ng'ombe kũrehwo Ngai wa muoya mwĩke wega mũthikĩrĩria mũndũ wothe wanjigua na mwĩke wega na mũrathime matukũ-inĩ manyu mothe. Thank you so much, asante sana. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrathiĩ na mbere gũ-subscribe thĩinĩ wa Ngũgĩ wa Karanja YouTube channel na gũ-subscribe hatirĩ kũrĩhio na kĩ no gũ-subscribe na wa-subscribe ũgathiĩ na mbere ũkĩona video icio na maũndũ mothe mathiĩ na mbere makĩgacĩra. Ũyũ nĩ arĩ na YouTube channel yake ĩtagwo Cũcũ wa Ruto. Cũcũ wa Gĩkandu. Subscribe nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ na mbere magĩkinyanĩra. Bye, tuonane.
All of you. We love you. All of you. Viririnda. Viririnda, viririnda, tina, viririnda, viririnda. Nyoba nekereka, nekereka, neguo to viririnda, viririnda.